Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Anthony wa Egypt. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 15 kamweri ga 16 nginya ka 23. Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, takira ngwĩre ũrĩa Mwathani aranjĩrire hwaĩ. Nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, ta njĩra. Samueli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũreyona ta ũtarĩ bata, wĩ mũtongoria wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Mwathani nĩ agũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli, na agĩgwatha ũthiĩ ũkanine Amaleki ehia acio. Akwĩrire ũhũrane nao nginya ũmoorage othe. Nĩkĩ kĩragiririe ũmwathĩkĩre? Nĩkĩ kĩragĩtũmire ũteng'erere gũtaha indo? Ũragĩka ũndũ wa kũrakaria Mwathani. Nake Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, nĩndĩrathĩkĩire Mwathani. Nĩndĩrathire o ta ũrĩa aranjĩrĩte. Ndĩrarehe mũthamaki Agagi na ndĩroraga Aamaleki othe. No rĩrĩ, andũ akwa matigana kũũraga ndũrũme ona ndegwa iria njega. Handũ ha gwĩka ũguo, maracirehire gũkũ Giligali nĩguo marutĩre Mwathani Ngai waku igongona. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, nĩkĩ Mwathani angĩenda? Nĩ gwathĩkĩrwo kana nĩ maruta ma magongona? Nĩ wega kũmwathĩkĩra kũrĩ kũmũrutĩra magongona ma ndũrũme iria njega. Ũremi harĩ we nĩ mũũru o ta wĩhia wa kũragũra, naguo mwĩtĩo nĩ ta wĩhia wa kũhoya mĩhianano. Rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũregete Mwathani, onake nĩ akũregete ũtuĩke mũthamaki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 50 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Ndiramũrũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu, mũndutagĩra magongona manyu ma njino o mũthenya. Ndibatairio nĩ ndegwa kuuma mĩgũnda-inĩ yanyu, ona kana mbũri kuuma ndũũru-inĩ cianyu. Icokia, ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Wĩna kĩhooto kĩrĩkũ kuuga maathani makwa, kana kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩakwa? Nĩũthũire kũrũngwo nĩ niĩ, na ndũrĩ bata na mataaro makwa. Icokia, ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Maũndũ macio mothe wĩkĩte o ngirĩte, ũgagĩciria atĩ niĩ hana o tawe. No rĩrĩ, rĩu nĩ ngũkũrũithia na ngũmenyithie mahĩtia marĩa wĩkĩte. Ũrĩa ũnjokagĩria ngatho irĩ igongona rĩake harĩ niĩ nĩ andĩĩte. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Icokia, ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra, ningĩ nĩ ũhotaga kũmenya merirĩria na meciria ma ngoro. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 2:18 nginya 22. Arutwo a Johana Mũbatithania na a Afarisai nĩ mamenyerete kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na andũ amwe magĩũka kwĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma arutwo a Johana Mũbatithania na arutwo a Afarisai mehinge,
no arutwo aku matiĩhingaga. Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, andũ arĩa metĩirwo ũhiki no mage kũrĩa irio rĩrĩa marĩ hamwe na mũhikania. Aca, rĩrĩa marĩ na mũhikania matingĩĩhinga. No mũthenya nĩ ũgakinya hĩndĩ ĩrĩa mũhikania akeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nĩ makehinga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtumĩrĩra nguo ngũrũ kĩraka kĩa nguo njerũ, nĩ ũndũ angĩka ũguo, kĩraka kĩu no kĩgucie nguo ĩyo ngũrũ, nayo ĩtembũke makĩria. Ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga ndibei ya mũhihano mondo-inĩ ĩrĩa ngũrũ ya rũũa, amu ndibei ĩyo no ĩtũme mondo ĩtarũke, nayo ndibei ona mondo ithũke. Ndibei ya mũhihano ĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũũa ĩtarĩ yekĩrwo ndibei rĩngĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Maciaro ma ciĩko kana ciugo ciitũ njega matiumanaga na wega kana wagĩrĩru witũ, no nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtũhotithagia gũciara maciaro ma kũgocithia Ngai. Na tondũ Ngai nĩ Ngai wa muoyo, na nĩ akenaga tũkĩmwĩnyihĩria na tũkĩmwathĩkĩra, ndatũthimagĩra wega wake, no nĩ atũheaga kũringana na ũingĩ wa wendo na tha ciake. Mũbango wake nĩ wa gũtwerũhia na wa gũtũhe wariĩ wa muoyo. Na twarĩkia kũmenya atĩ ũtũũro witũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũrogĩtuĩka a kũhingũra matũ ma ngoro, tũmũthikĩrĩrie na tũtue itua rĩa gwathĩkagĩra uuge wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.